komania kwa andũ arĩa mahikanetie gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtũ igongona itheru na nĩkĩo ndakora mũtumia wakwa na angĩkorwo eharĩirio netĩtwo ngwatanĩro ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũndũrũme nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda agĩrĩirwo nĩ gũcokereria getha mbere ya kerĩ ti atĩ matiũĩ ũrohũrĩra mũtumia wĩ Amerika thimũ umĩte na handũ ya kũrĩa Rift Valley akwĩraga atĩa niĩ ndingĩoya mũndũrũme ũtarĩ ngwati na tondũ ngwati nĩ ciathiria tũkĩrehe ũthũngũ rĩ kĩu nĩkĩo kĩratũrĩa thĩinĩ wa kĩhiko no rĩu tũrenda kũheaga mũthuri tondũ nĩ wareherwo kagifiti ũkamũhe tarĩ kĩheo ndwĩrĩga ũringagwo na kĩgokora mũrarage mũroranĩtie thende ũguo arorete na kũrĩ na arorete niĩ kĩu kĩhiko ndingĩenda enda kuga kiroruhagie nĩ agĩe kĩroruha ona angĩkorwo nĩ maita 20 mũthenya bora no akinya kahinda-inĩ gaku ka mweri ngũhe rũtha ũikare ũguo. All right. Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are tuned from. We mwega mwirodi wa Murori TV nago wa Kuroria TV. Muthenya umuthi tunyitanĩire na Kuroria niwe Jojo wa Kamau na niĩ manjenda mũno makanyita magua Muthoni kana Jefferson na ngwĩre atĩrĩrĩ na tũrĩ mũna kĩona haha oho twĩna Bishop mũnene niwe Bishop Kiama uria wa Siri Daniel Nduma na tondũ mũtũtũmĩte mũno rĩ nĩ mũkoretwo mũkĩmwĩtia gwa kahinda karaihu nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa mũthenya nĩ tũkaharĩrĩria maũndũ maritũ na manene nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũkorwo ũkĩrorera channel-inĩ ĩno o ĩrĩa yothe ũrerorera tafadhali wĩtĩkĩre kwamba gũ-subscribe na ũhutie notification tondũ maũndũ marĩa ũkorwo ũkĩigua haha we rĩngĩ ndũkenda kũmamiss nĩ ũndũ ũcio ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maritũ mũno maũndũ makonainie na ũhoro na sex maũndũ makonainie na ũhoro na akũrinwo ũndũire wa ũkũrinwo maũndũ marĩkũ mekaga na matekaga na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mangĩgũteithia we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ ũcio reke tũbe mbere nene tũgeithio nĩ mũtungatĩri atwĩre akoretwo hana ta kũmũrĩa twĩrĩgaine na tũcoke tũthiĩ na mbere kuma na Siri nani okay niĩ njĩtagwo Bishop Kiama na ndĩmũra niĩ ndĩ wa Gacanja na Miriam baba nĩwe wambagĩrĩria tondũ nĩwe wakuire mbegũ mami agĩkua mũgũnda na he kiugo menyerete kũmwĩra kuna Siri ndani ya ndu na he mũtungatĩri wĩtagwo Harrison Ng'ang'a akibishop ndio kana bishop kana akibishop no nĩ aratwĩrire tũrerirwo macerebu mothe merire nĩ tondũ kwĩna mathĩna mareka atĩa maroka wa mbere mwambe mwĩrire macerebu ni wa mbere nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ niĩ ndirĩ cerebu wa kerĩ njoke ndĩmwĩre karibuni sana kanitha-inĩ wa bottom up new Akorino ministry na tutirĩ na bara thĩna witũ nĩ kwaria ma na tũtigatiga kwaria ma na niĩ njugaga atĩrĩrĩ ngĩamũrwo nderirwo atĩ nĩ mũtungatĩri wa nyamũrire ingĩkenda kuga sorry ndikanauge sorry tondũ ingĩkauga sorry ngaruta kara na ndunywo bible na njĩrwo thiĩ so niĩ ndĩ mwega ndĩ thayũ karibuni sana gũkũ gwitũ media ciothe iria cikwenda gũka yeah yes rĩu mũtungatĩri rĩ he maũndũ rĩrĩa twĩrĩgaine haha nĩ twahutirie ũhoro wa atumia matikoragwo mategũnũkwo makĩrũgama kĩgongona-inĩ na tũkĩhutia na njĩra nguhĩ na rũndũ ũcio nĩ ũthiĩte harĩa comment-inĩ andũ aingĩ magoka makawarĩrĩria mũngiuga atĩ atumia matibataire gũkorwo makĩrũgama mathabahu-inĩ na oho twarĩrĩrie ũhoro wa ũcio wa kahinda kao karĩrĩ ka mweri nĩ after ihinda rĩigana atĩa magũnũkwo makĩrũgama mathabahu so niĩ ngĩrerwo kũringana na ũrĩa nderetwo na gĩthomo kĩrĩa nderetwo nakĩo nĩ gĩthomo strong na gĩthomo hete gĩtĩo ona gũkorwo gĩoka gũthũka thutha-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona Mandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Lawi 15 nĩ marĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũtumia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gitũ tene tũtiramũraga atumia no rĩu nĩ maramũrwo kũringana na mbeca kũringana na ũrĩa cihana na no tũgũthiĩ tũburuĩte igũrũ rĩgiĩ andũ arĩkũ igũrũ rĩgiĩ andũ acio wa kerĩ njoke ndĩmũrie ũndũ ũmwe mũtumia ana kahinda gake ka mweri thĩinĩ wa gĩthomo gitũ kana thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi thĩinĩ wa mandĩko marĩa ma tene kana kĩrĩkanĩro gĩkũrũ agĩrĩirwo nĩ kũnina thikũ 7 atathiĩte kĩgongona-inĩ thikũ 7 rĩrĩa na kahinda gake ka mweri koguo akorwo athiaga thikũ 7 arĩkia athi thikũ ingĩ 7 mũtumia no marĩ kana kĩndũ gĩtagwo psychology kana nginya mandagĩtarĩ mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũnina period yake ena thikũ 3 no thikũ ici ingĩ 4 nĩ cia gwĩtheria nĩgetha mũthenya ũrĩa agoka kĩgongona-inĩ agatherio na athererio nyũmba-inĩ kana agĩka atĩa aminjaminjĩrio maĩ ũguo na angĩũka kĩgongona-inĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa hekarũ agĩrĩirwo nĩ gũikara nja hema-inĩ ciĩtagwo hema-inĩ nja ya hema cia gĩtũngano ũguo rĩ mũtumia na kahinda gake ka mweri rĩ na nĩkĩo raigire ndamwĩra no ndũ ndigatiga kwaria tondũ andũ maugaga nĩ tũkĩrĩtwo nĩ mahinda either nĩ ũkũnyenda wĩ mũtumia kana ndũkũnyenda ũcio nĩ cauri yaku no niĩ ndĩrarũgamĩrĩra mandĩko ma Ngai tondũ ndandĩkire na niĩ mandĩko maũndũ ma Lawi ndandĩkire na wakorwo nĩ nyandĩkĩte rĩ wethi ũtarũ mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũruta igongona o rĩothe magongona marutagwo nĩ arũme na mũtumia na kahinda gake ka mweri mandĩko ma Ngai maugaga ndakanonane na mũndũrũme na mũthuriwe kana onane na mũndũrũme o wothe tondũ nĩ iguũrio rĩake rĩonero rĩake akoretwo aguũrĩtie ũguo nĩ gĩconoko mũtumia kuonana na mũndũrũme thĩinĩ wa kahinda gake ka mweri na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akanie mũndũ ũcio kuonana nake thĩinĩ wa kahinda ka mweri rĩ atĩ nĩ rĩonero rĩake kana nĩ iguũrio rĩake rĩanero aguũrĩtie nĩ kĩũndũ gĩgĩconoko kĩũndũ gĩthahu na mũgiro
Bishop urauga mutumia ndagirwo kuonana na mundu ona angikorwo ni muthuri wake ndwagirwo ni kuonana nake. Athuri atene thiini wa Ugikuyu witu mari na mathingira ciakagwo niki ni tondu wa ihinda ta riu. Ini arumere monanaga nao kimwiri na andu aya mena na atumia aya hihi ucio ni mundurume kubafu, mundurume utaramenya ni atia areka. We urathi gukoma na mutumia ena kahinda gake ka mweri ndwagirwo ni kuonana nake. Njoke ndimuteithia andu a Ngai arume tondu turi arume na nie ndi mundurume. Riria wonana na mutumia ena kahinda gake ka mweri ni kuri na covenant muriaga nake, na covenant yo niyo nyaririte andu ingi nduri hindi ukahota gutiga mundu mukocio ono ngigatura ku. Ona angikorwo ni mumaraya, ona angikorwo ni muhiki wigite uthio kore na kahinda gake ka mweri nduri hindi ugatigana nake ni tondu hana to temete kironda na akiagatema giki kingi mukanyitithania nake. Oguo covenant ya kahinda ka mweri oguo niguo ikoragwo hana. Na hau ri ngituiria horo ucio tondu ndakoretwo ngiutia ria ndoni andu majia kuhutia ri ni ndiraiguire to gukorwo to gukomania hindi ria ri ni ku have sex nginya gukomania nake uriri na reke nguteithie ngure undu umwe ona gukomania nake uriri mandiko ma Ngai mogaga muikare kando na ndungata nyingi ni ikanitio thiini wa undu uyu no matiguaga ni tondu onio metongoririe. Mandiko ma Ngai mogaga atiriri mutumia ucio riria ani na thiku mugwanja okire ahure macuka maria arari namo ahure nginya ndandiko iria ciothe arakomagira na acoke ahure nguo ciake muthenya wa mugwanja athie mehema-ini agitungano kanitha-ini athie atherio. Koguo ni Nairobi akorwo riu tuikara riu Nairobi ri reke ngure undu umwe ri mundurume ri ti andu othe marerwo ni ndungata cia Ngai rerwo mutungatiri tondu kuri andu matendaga kuigua riu ndungitariria mundu nyuite ngoi ciake kana mundu nyuite ndawa cia kurevia ciake cia mwira ni gukomania na muka ona uria hana ona akorwo anjiririo muthi kana ira kana rucio no nginya ari komania nake ona hana uguo. No andu aria matahathiricitwo thiini wa undu uyu ni andu aria mure ndungata cia Ngai aini aitu na andu aria othe mamuritwo wira-ini wa Ngai. Na rucio no matago no gukorwo no to ku have sex gukomania nginya gukomania gitanda-ini riu ri undu uria kuri ni atiriri nikio urona atiriri ke ngure undu umwe maundu maya kuringana na uria mahana ri andu mathomaga riri haria haramateithia. Taru pastor ni athomaga ngeriai na mihothi yanyu ni cunjĩ cia 10 no ndaramera mihothi ino ri iraruta wira uriku. Nikio urona pastor athie kuhunjia ri arahunjia haria haramudefendi andu marute wona maruta ri we ndaramera after kuruta ri megwikwo atia. Na nikio urona muhunjia athie kuhunjia ri ndangimera atiri mutumia ina kahinda gake kamuri ndakanoke kanitha niki tondu muka mahana uguo niki tondu pastor haria ndari he Ngai haria kugia bia ne haria tonge ne haria nigetha agie ngumo ona moko uria hana ona angikorwo anjirie rucini no ekuingira kigongona-ini. Nie ndi muthuri umwe ngenda kumutariria horo wake wiriga gukua etagwo guka Jaifure kana turamwitaga wa mbugu. Muthuri urakuire era miaka 100 ria kindu 45 urari haha ithanga mutuhei mithigi ino akorino mungiona muthigi uyu ni mukumenya no waheire muthigi uyu ri muthuri ucio na atumia mangirathire mutumia akinye hau ni magiraga mithigi anjiririe kahinda gake ni arari na tunyumba kuria hugururu-ini turia marakomaga nginya akarikia nigetha okia mutherie na mutungatire yu muthi uyu ukaiuria mutarie tondu kiria tungati marenda ni mbia na ngumo ti Ngai marahunjia. Na riu ri kwi magongona marutagwo magutheria maundu maya mothe kwi magongona marutagwo tondu mandiko ma Ngai mogaga atiriri hindi iria ugakorwo wi mutumia na wina kahinda gaku ka mweri na wi ndungata kana ni uthia kigongona-ini kana muhirigo uyu witu wa Isiraeli ungigakorwo wina kahinda kau gaku ka mweri unine thiku mugwanja utokite kanitha-ini mutungati agagutunga thiini wa hema ya gitungano haria murango-ini agutherie na mai na akuigirire moko utherio ingire kigongona-ini. Ero no arema yekite mahitia ma gukomania na atumia ao mena kiria ri mangitheria atene kuri andu matoyi na ni kuri andu moyi acio moyi ri wagirwo ni gukora muthinjiri Ngai agutuire kiria ukuruta. Haya tulio hau aha horo wa gwitheria na hihi arume gukoma na atumia aria makiri na mweri ri kuri arume makoragwo magi practice kiru tureteka masturbation niguo turakiwa kunyonga manki arume acio nao ri mundu urume uri unyongaga manki ri negiro kuingira kanitha-ini kana negiro utafanyia kigongona na kimwe agutire masturbation ri thiini wa mandiko ma Ngai ri masturbation ni kindu gitagwo demonic tondu masturbation we niwe mwenyewe masturbation ndiri tofauti na utharia tondu riria weka masturbation kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku riu ria maundu ma Lawi riria mundurume agakoma arote hinya wa undurume ume agirwo ni kunina mathaa 12 ahure nguo iria gwikirite na ahure macuka maria arari namo acoke agithie hema-ini ya gitungano akore muthinjiri Ngai amutherie nigetha etikirio gwika atia. Okay, ni kuri masturbation na ni kuri kindu gitagwo dreams wet dreams icio githungu ni ndikio muno tondu agithomete riu ri wet dreams ri ni tofauti na kindu gitagwo masturbation. Masturbation ni mukoro taru kwina Skype thimu ici cirahuranirwo na video call mundu mukakuonie kiga giake nake mundurume onie mundu mukakiga giake mukoro thiini wanyu ni spiritual etagwo riri
itago spiritual husband na spiritual woman na ni kuri nginya atumia makomaga na spiritual husband wakora mutumia ucio ni arutire nguo tuko ni akomire na mundu ni arikirio maundu make no ino ereto masturbation ni kindu gikoretwo gikuo muno makiria ni tondu wa kindu gitagwo pornography na kindu gitagwo airetu aria mekuraihu itakwenda kumagweta kuria mari akumakonaniria video-ini mwanake etagwo ndiraigwire ereto kunyonga manki ni hindi ndiramenyire kunyonga manki niki mundu ucio ageka kindu gitagwo masturbation ti biblical masturbation ni demonic na ni ranina arume aingĩ hinya wa undurume tatwire riri ohanini spiritual no ragwari kana hihi spirit no urari horo wayo ni iriku spiritual husband ri ekaga atiriri ona ungihika wi muiretu no amenyerie gukoma na spiritual husband na ni kuri kindu gitagwo marine spirit ni ngoma cia irungu rwa iria ngoma cia rungu rwa iria ri ciikaga atiriri riria muiretu wa associate muno na kindu gitagwo metagwo kunyonga manki ona no manyongaga atumia riria wa associate muno ri ni kuri roho arahukaga tondu the more mundurume uyu eka masturbation giko kiu giake ita thiri aingi magitaga giko iyo ikoragwo ithakame ni ngai watanire cigituika ki white no ikoragwo ithakame ni kuri maroho makoragwo gukuriera-ini mamukagira roho cio makautwara kwi maroho rungu rwa iria riria ciathi cianyitithanio ri mundu mukani atumagiro kindu gitagwo spiritual husband na atumia ingi ni makoretwo makigio ni spiritual husband yokaga koma nawe nduramuona no ni raigwa wina mundurume uriri no ni akoma nawe na niwe rikiria maundu maria mothe urabatara gwika atia kwirikiria maundu maya mothe ri matingieherio ni mahoya no meheririo niwe urute sacrifice nigetha maroho maya makweherere sacrifice mandiko ma Ngai mugaga atiriri sacrifice Gideon yerirwo amomore kigongona kia Ngai ithe uguo ri ni kuri magongona marutagwo thiini wa thi ya maroho na thiini wa thi ya kiroho tondu Gideon yerirwo arute ndego ya miaka 7 thaa ici ri gutiri ungira mundu arute ndego ya miaka 7 ri ndego ya miaka 7 mundu ndangiruta tume ha tuingire mandiko-ini ma Ngai Jesu arutire wira thikũ cigana thikũ 6 ya mugwanja kihuruka kuri number 7 itagwo the number of rest ni kuri number 10 Musa akirwo athiagire 10 commandment itagwo the number of completeness ni kuri number 12 teria turari nayo tukiruga mwaka itagwo the number of leadership gukuma magongona ma mwaka mukuru nigetha tingire mwaka mweru uguo kiria kwagiriire ri number 7 mburi yumaga ngiri cigana thaa ici irauma kindu ngiri 7 kana ngiri 8 wagiriwo ni kuruta thogora wa mburi number 7,000 number 10,000 number 12,000 na ni kuri ingi nyingi muno irutagwo tondu ngirwo gure ndego ndungihota kugura so ukaga mbere ya muthinjiri Ngai wale mundu gukari ariria kigongona kiu gia kuruta nigetha kigongona kiu gikwaririria gikuhereri maundu macio mothe na riu eno ngori turitiriri hau arikiriria ha mundu kwirutira kigongona mundu akurutira kigongona atia gucoka twara indo ciake ku ti umwe kana eri ni ndutire igongona ria maundu ta macio ona aria mararuire December ona aria makoretwo na maundu matiganite kigongona gia kutwaragira muthinjiri Ngai uri uraigwa no hote gukohera maundu mameke atia tondu ti othe maretwa thinjiri Ngai marathinjira Ngai tondu reke ngwire dini ni ciokire uyu arahunjia nigetha agie ngumo ndirona kuri andu mandikitwo na reke inde muri undu umwe muriganirwo ni kuri arithia mucara kanitha ta wa Independent ECK PCA Catholic aingi ni arithia mucara ona ayo murona makitwo yatira guku to nie ndihithaga tuyatira ina no kuriho murariho ithio tutungataga Ngai kuringana uria Ngai atwiti ithio tutirihagwo ni mundu turugamaga kuringana uria Ngai ekire atia no andu ingi maraorera riri kuria marerwo hitigana ina tungateri acio no mbeca mendaga no reke ngwire gutiri igongona ugathi urutirwo moko matheri na gikoni wenda kurutirwo moko matheri ungithi kwa mundu mugo wiragwo thi wethe nguku njiru utengera guthi gwetha nguku yo wiragwo thi wethe mburi ya mweri umwe ugatengera guthi gwetha niki tondu ni urenda mundu ucio mathina macio ena momeke atia mathire uguo gioka nyumba-ini ya Ngai kwa Ngai tikiara ukana gicunje na ukena kindu gitagwo igongona ubunjiro mathabahu macio aya trio bishop ri na kuri athuri na mari na atumia na maranyonga mangi ucio muthuri uranyonga manki nguri undu umwe ri no to mundu uyu urekwo atiriri muhiki akagia ihu akanika ihu ati ni itagwo atia iretwo ki baby shower cio ni mundu mukigu tondu reke ngutaithia nguri undu umwe baby shower ti bibiliko baby shower ni hakiri cia thungu na nikio muno na tukirwara mirimo ya thungu niki tondu baby shower eno ri mundu uyu ni agia ihu ndagireirwo ni gutwanikira ihu agireirwo ihu riri aratwanikira mukenda ihu na nerenda baby shower ri atwanikire giko kiria ekire muthenya ucio nigetha mukage ihu kiu nikio twagirirwo ni kwanikirwo no nirona mundu kubafu mundu mukigu anyitete ihu ria muka aigaga ihu riri ni riakwa ni baby shower tureka nikio kiratuma ciana cioke nginya cina kindu gitagwo cukari ena irima ngoro ni tondu arehiria andu matagirire kunyita ihu ririko riu ngwire undu umwe athuria maranyonga mankiri ni andu kubafu uranyonga manki na mukagwe hau kari kigiki urona he mundu mukori ungi na wewe hau no me kuria tumia mekirire kufuri ati muthuri ucio tondu hiana kimunyita na kana kamusene na hau ri ni amwikirire kufuri cio ni mutumia mukigu tondu mandiko ma Ngai mugaga atumia mutikano imane otiga muthenya uria murikaniire
iyo ni haki ya mundu rume mundu wa Ngai iyo ni haki yako kuhikia mutumia tareke ngwire nie ni nguranite mundu wa Ngai uguo ndigitie kindu kinini muno riria watwara mwati na harika wi mwitikirie mundu ucio no ngienda muthenya eharirie na ni ngwataniro arathie umwire tucoke uri mwagirwo ni gucoka ndagirwo ni gukuima niki koguo reke tumbe turire tondu ndemya hena thuri igano na rigore ndana hurwo tuthimu tuigano na uko muthu ucio rakwira atiriri riu guku especially ginya aria mari jawa bururi ri guku riu kuma twokire guku mwena wa ruraya ri guku ni twahitanire mama komaga mwena uria ni komaga mwena uyu kai tukiri twakihutania naki no mutumia wake no muthuri wake ukaigwa muthuri ucio nani manacoka ukaigwa atiriri maigire tuiritu guku Kenya nigetha haria konera kanya ga kuhanyuka kuma kuria oke guku aroka ikarira ta wiki igiri uguo ni tondu ni milioni muka kia ngwire undu umwe mundu rume kiugo kia Ngai kiuga gukomania kwa andu aria mahikanitie gwikirirwo muno na gutu igongona itheru wa keri agikorwo wi muhiku ndukanaumie murume guo agikorwo mohitaniria sitrum ndugatware ndeto icio bedroom watwara bedroom niki imaiko mahitanite ndu gutharia ati utharia atiriri ngoria kiuria kimwe mundu mukana angithie gutharia muthuri no akorwo ni aremetwo nake muthuri muthuri agithie gutharia mutumia ni wimite muthuri uguo kiugo kia Ngai nikio kirigwa mutikana imane wa keri ndimwire undu umwe na ha ni nguhutia na ha ni ho gikuyu kiraramikaga ithwe irua ritu riria twaruire ni ndi bishop ndaruire irua ria Muisiraeli kuri atumia mamenyerete ndioka guku gwitagwo Rift Valley kana Central guku ni Central kuri atumia mamenyerete athuri a Rift Valley ni Naikuru mamenyerete arume maruire tondu ha ni kwaria cararuku arume maruire na magikirwo ngwati arume ingere mararua aige marahona na thiko cigana ithatu mundu rume no nginya wikirwo ngwati angikorwo mundu rume ucio ni amenyerete mundu rume wi ngwati na ni amenyerete mundu rume wa muhuraga haro iria we utamuhuraga no nginya arithie nja no nginya arithie nja mundu mukani oe kiga kinini kuri wendaga kinene kinini kuri mundu mukawendete kiugo kimwe ingugweta haha tondu atumia ni mekoigwa tari ungiaria na andu ingi murimo muga ungenda kuhikio ni muhiki ni mwanake hikio ni mwanake wa Naikuru tondu ni moi andu ana kuu ni mekiragwo nyamu icio ona ngia Muranga na ngia Kiambu no ni atiriri mundu mukoyu ri ni oi ni kuri mundu murume wa muringaga wina ngwati no riu uyu ngiri acemania nake ni thie thuru ndeka cigana ona uhoro gathira weakness ingi ya andu a masturbation ngwire undu mwe aboti uthiani ni undu wa wi mundu wi haria ri ataramenya ngwati ni ndu ngwati ucio niguo mugikuyu aruaga na mukalijini aruaga uguo na mumathai aruaga uguo na ngwati ni mundu uruaga agekirwo njahirira na haha thi wa kiongo uri mutwe na ni kuri kiongo no wanyita so kwi mundu mukaui ngwati niki na ingi ao matiui na ngiaria haha kuri mekurumana tondu andu ingi ao ri mareka atiri maruga mwana wakwa ni athia karue no nduramba gutwiria irua ni riko ithu turi agikuyu ni tu irua ritu turuaga unduire wa ugikuyu mundu rume muru no nginya ekirwo ngwati na ngwati ino ri magithame tondu ni mathame tondu wa riri no agirirwo ni kubuata kirira no thina riki mundu wa Ngai ti mahetia mao kiria kiratuma andu aya ri ti ati matirathikiriria ona aria mararuthirie ciana December kiria kiratuma mahetia mao moke ri mundu hambe athikiririe uria mutungati arauga kana uria mugikuyu arauga ri maramba kurumana nduthikiririe nigetha ngikorwo ina kimwana kiraingirie standard 8 ri gigiuka kurua December ri unjite ndi mutungatiri turute igongona njoke ndimwethere mundu rume ina ngwati athia agitire ngwati ino ri ngwati teithagia na kana difference ya muthuri na ngwati no tari ni difference ya mundu rume ina ngwati no tari ni difference nene muno tondu mundu rume ina ngwati thiini wa irua ahonaga na thikũ 12 no uyu ungi ahonaga na thikũ 3 no horagwo na thikũ cigana 2 na thikũ ya gatatũ akoragwo nja ngwati ri mundu wa Ngai ri reke ngucokia handu hangi no ta atumia aya marerwo atiriri no nginya murue no nyita thiini aca ndiramute thiini wa unduire witu kana thiini wa githomo giki gitu ri kuri andu maruithagia akuri no kuri andu maruithagia airitu na mekuo no mundu rume ri muiritu aruite ri ahana mundu utari magego mundu utari magego ngwati ni kindu kimwe very important muno thiini wa ugikuyu bishop ni ratute ngwati hari mutumia kana muiritu ri iteithagia na bata muno tondu thiini wa maundu macio metagwo sex ri ni mu certified gitagwo atia ni muiga gwata githungu ni muiga rithagia gukira mundu uyu ungi uruite tugaga na ugikuyu maruite hururu riu ni kuri hururu na ni kuri gwikirwo ngwati na andu matiendaga tugwete haha tondu ri arume aingi aria mekuo na aria maraikarirwo maruite atia no ngigacemania na muhiki umuria na wikia muhiki mu interview umuria uri wacemania na muthuri wina ngwati ni agakwira ni tucemaniti nake akoragwo hana atia ni mwega gukira uria wina ki
Ina hururu. Bash. Riu ndwakimaigata kurera ahururu. Dina maigata ndauga atiriri mundu ndagikaini no taruwiri aikare oyo uguo tondu ahiki ingi ni ndanarithio ni ahiki makanjira we hana ikuru ndo twende no nyende tucemani na bas na nie ndekire mutungatiri na nie ndekire na wakwa nie hikanitie Murang'a na wakwa uria uhikitie ri nio gitumi kia hikio mundu uyu riku uyu na nio faida ya nyamu riku roho angikiaria aca roho ndangĩaria ũhiki wa kerĩ roho ndangĩaria ũhiki wa kerĩ no nginya ona ithuĩ rĩ reke ndĩmwĩre tũrĩ Gĩkũyũ rĩ tiga gũteng'agĩra atĩ tondũ nĩ kũraruo ndĩramũririe nĩ kũrĩ irua rĩna very important no rĩu tarũ athuri aya maretwo athuri a kĩama rĩ ti hĩndĩ mũndũ rũme ũcio angĩthiĩ kũruithia mwana thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩthũngũ kiu twĩtaga gĩthũngũ athũngũ aingĩ tondũ nĩwona ahiki aingĩ aitũ marathiĩ ũngĩthiĩ nginya thimũ-inĩ cia honokia ingĩ mena pornography monaga andũ acio maruĩte hũrũrũ no ũngĩgathiĩ kwĩ Mũgĩkũyũ Mũmathai na angĩ metagwo Kalenjin maruaga uguo ndakwĩra riu ngũria atiriri aria maruire hatarĩ ngwatiri nĩ mathi magekĩrwo matingĩhota gwĩkĩrwo tondũ already gĩkondo kĩu gĩekire atĩa wa kerĩ ngwĩre ũndũ ũmwe hena possibility ya mũtumia wake gũkauma nja angĩkorwo nĩ akomete na mũndũ wĩna ngwati gĩatuĩka gĩkonde yes gĩkonde nĩ gĩathire kwĩ mwana ngua ciĩga na andũ metĩkagĩra tũgweta gĩcigo ici tondũ niĩ ndũngĩnjĩra atĩ niĩ ndĩ Mũkristiano Mũgĩkũyũ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano na ndũngĩnduta harĩ Ũgĩkũyũ tondũ Mkosamira Kenyatta akiuga nĩ mtumwa rĩu rĩ mũndũ ũtagimarire na ngwati rĩ nĩ mahĩtia ingĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ũhikĩtio nĩ mũndũ ũtarĩ na ngwati rĩ ũmĩrĩria no ũngĩgacemania nake wĩnayo rĩ akũhutie rĩ gwaku no ũgathama he tofauti ya guo no guo ngĩ Ngai wa mũrathime ha hena nduma hapa kuna siri tondũ ka ngwĩre ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Ngai kĩrĩa andũ mekaga ona ithuĩ media ona inyuĩ mwĩ haha twendaga kuoya harĩa hena cumbĩ no tũtiendaga kuoya harĩa hena fact nĩ atĩ niĩ mwana wakwa ũrĩa njiarĩte tondũ ndĩna kahĩ ona ingĩgakũra na ona kana ngue before karuĩte nĩ ngatiga ndera nyina mwana kĩo ndakanarue hatarĩ ngwati na angĩkarua hatarĩ ngwati ndakanaume gĩtanda-inĩ tondũ niĩ mwenyewe nduĩte kĩmũisiraeli no anyita nĩ tondũ nĩ njũĩ kĩ tareka ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na rũti rũgano ũyũ nĩ ũhoro wa ma my brother wĩho enjera ahikirie mũtumia no arĩa mamũtirire matiarĩ nacio na ngwĩciria no megũthikĩrĩria tondũ nĩ moĩ harĩa marĩ mamũtwarire kĩrua horo no mũtumia wake rĩ nĩoĩ nĩ akomaga na mũndũ wĩna kanyamũ karĩkũ kanyamũ kau so rĩrĩa aiguire bishop nĩ aruĩte ũguo tondũ ndimenyaga no amwĩrire nĩ endire kũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere no ũrĩa wamũciarithirie mwana rĩ arĩ na kanyamũ karĩkũ ũguo mũtumia ũyũ rĩ ona konie ndiehũgire ndĩ bishop rĩ nĩ ingĩekorire tũtharĩti na mũtumia ũrĩkũ no niĩ nĩ ndehũgire mũno nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndoĩ Ngai no nĩ okaga kanjĩra atĩrĩ kũringana na ũrĩa mũrũ wa nyũkwa arandwara ndarandwara ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa ndaiguaga twĩ na ũrĩa wanjiarithirie mwana tiguo njiguaga bas ũguo ĩyo nĩ fact ona kanitha ĩrĩ andũ tũrue kĩndũ gĩtagwo culture kana gĩthũngũ na rĩu bishop rĩ maũndũ me mothe ũrario megiĩ hũrũrũ na ngwati na andũ rĩ nona mamwe ta marehete magathararia mĩciĩ marehete maũndũ na magathararia nginya kĩhiko nĩkĩ tondũ mũtumia ahika amenyerete kamwana kamũhũraga mbara ĩrĩa tareka atĩa ndiraria mbaro ya kĩrĩa ya haro ya ngundi ndiraria haro ya mwĩrĩ ĩyo ĩngĩ ũguo we waremwo nĩ kũhũra mũndũ ũyũ haro ya gĩtanda rĩ nĩ gũkora nĩ ethire kamwana ka makara bora nĩ gakoroke nayo we ndarĩ na thĩna nĩ agũkabindi ĩni no tharia mũingĩ nginya thĩinĩ wa kanitha ndũrauma gwĩ kĩndũ kĩngĩ tiahunjia mena thĩna nĩ gũkorwo inyuĩ kũringana ũrĩa mũratara andũ rĩ mũramatara andũ ũhoro wa gũthiĩ matu-inĩ na twĩthĩ twambe twĩre andũ thĩ ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũkũgimara na ũrĩa tũkũrua tũgĩthiĩ igũrũ Jehova Ngai augaga igũrũ rĩtigatonya mũndũ ũtarĩ mũru kana mũhakũre na njokere kiugo kĩu kĩngĩ tondũ andũ nĩ maroria kĩũria kĩu mũno mũroreri wa Mũrori TV na gwa Kũroria TV gũkũ nĩ kũnyitanire na kuna siri inaendelea tukionekana kwa Duma rĩu ũrĩa tũrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ ndiũ kana nĩ subscribe ndiũ kana nĩ hutĩtie notification bell tafadhali angĩkorwo ndũhutĩtie notification bell tamba ũhutie notification bell tondũ no tũgũthiĩ na mbere na ndereti na mũtungatĩri na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũthiĩ na mbere kwarĩrĩria haha niho mutumia marerorira ndumira message njira atiriri nie reke ndikimwire ngithekete ndire hindi nga miss episode ya mutungatiri tondu niramukenia muno haha niho turirutagira stress citu ugatheka na ukamenya maundu meri matatu na giko wiki hiko-ini giaku na nikia hururu tafadhali vumilia hau kiririria agĩkorwo nĩ wahũrĩtwo nĩ mũndũ wĩnayo rĩ mwĩre tu mũndũ wakwa reke tũgerie tu Ngai atũririkane na no atekire kũingĩra hau harĩ ũhũrũrũ rĩ horero hau harĩ ũhũrũrũ na we akorwo harĩ ũrĩ nĩ hangwa atĩ ndwagĩturithio ũcio ũngĩ wa tarũ ndĩronire rĩrĩ mũndũ wa Ngai he kanyamũ karaturенdaga ka mũhiki ndiũ kana mũrakonire mũhiki akaiga we nĩ ũrĩtio nĩ nganda ĩno no nganda ĩno rĩ ĩmwĩraga reke tũthiĩ road testing nganda ĩkarega no makinya he mũtungatĩri mũhiki nĩ araugire ũtanatũnyitithania reke nyambe hutie injini njue kana nĩ ĩrũgamaga mwanake araikara thĩ injini ĩrahutio ĩrarũga atĩa nginya mũirĩtu araruta rũrĩmĩ nja arauga tũnyitithanie ũhoro nĩ mwega anyonera mũirĩtu
no tuthiete na mbere wanyita so ihiko itirathuka ati ni mundu kwaga gya kuria wa mbere nie ngihikania ni ndari na irio mutumia uria ndahikirie kwao ni ariaga na ni anyuaga na ni akomaga uguo kira ndirabatara ri he kiria nie ndendaga nie itari nawe atari na kiro tangiheo ni muru wanyu na kitagiheo kana ngiheo ni mukuru na njagure mutumia kana muthe no kiu ndonire ri kiu nikio kinjiganite uguo no yo urathie kuithia ri no kona we mutumia ri umuheaga tari kiheo riria kugurira happy birthday na ndimwire undu mwandu wa Ngai tondu handu matiendaga marie no na hindi ciothe mundu wa Ngai ona we kururia mutumia uria angikoi na mutumia uhikitie no nginya umenye size yake ya bura na panti wakwa ndoi thogora ya panti na ndoi thogora wa bura na ona nguo ciake ndoi thogora wacio no nie ni njui size ciake ona kiratu niki tondu angikona wathi hare na ni uraruta thurari iri ari no nginya umenye size yao ni riku to kurutaga kindu ta handite wanaume ni mwengu ndagethaga kindu ndukanagethe kindu ta handite iyo ni makosa kubwa sana ona kanitha-ini nduka expect yo kioringirwo kiama utahandite mbegu ya kuringirwo kiama hawezi ya agikondra arora mutungatiri ri ona we ndungihandirwo mbegu reke ngwire ungienda kirathimo thiini wa kanitha ukakigongona-ini urutage gicunji gya 10 na muhothi riria goka kuigirira moko ni ugathi kugetha thiini wa biashara yaku ya koguo kiri urahanda nikio gethaga na njoke njiri andu atiriri undu ungi uturaga unduraga baba erire my brother ndakana hikie gwitu gutihikagia atumia mena ciana mutumia wina mwana wa mbere iyo ikoragwo a mistake tondu athire kugeria mwago gagiuka na kana uguo no ngigakora mutumia na mwana ndukanage kuhikia mutumia wina mwana tondu mutumia ucio ti kwenda endaga muiritu ni kugeria ageragia o toria wathiite kugeria nongi ukimuciarithia nogite ya Bishop tulio haigie family ri thiini wa Biblia ntwathomaga horo wa Sodom na Gomora na twageri kurora thiku ici ri nitona maundu maya ta mabitire gucokerera turona horo wa gayism horo ucio wa lesbianism horo wa masturbation hihi no korwo maundu macio mari matene riu nimo maya riu niĩ he kĩndũ kwanja kĩmwe kĩndakaritie mũno ndĩ mwanake njĩrĩga gwĩka interview na niĩ ndimakaga kuga ũguo tondũ niĩ wa mbere ndaciarirwo mũthenya ũmwe na ngakua mũthenya kĩ he mwanake twĩrĩga gwĩka interview wĩtagwo Danieli na twamwĩkĩte na mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja mwanake ũcio athire gwetha wĩra handũ ũrĩa ũkoragwo wĩ desperate ta rĩu ũthiĩ wethe handũ ta harĩa wĩra athi gwetha wĩra handũ rĩ nĩ aheirwo wĩra no aheirwo wĩra nĩ Bishop Mũkũrinũ na haga itheri aheo wĩra rĩ kumbe Bishop arĩ ngĩ mwanake mũthenya ũmwe rĩ andĩkwo wĩra rĩ etagwo Danieli na ũngĩthiĩ nginya episode cia Ngũgĩ wa Karanja nĩ ũgũciĩrorera nyamũ ĩyo mwanake ũhumbĩrĩtwo na cuka etagwo Danieli mwanake akĩanjia gũthathaywo nĩ Bishop mũthenya ũmwe Bishop atiokire akĩra mwanake rĩu rĩ ũmũthĩ ndĩrenda ũkome na niĩ Bishop mwanake gwĩtagwo atĩa DJ Kĩmoda ahũthagĩra akĩmũgutha ũrũrũ kũgutha ũrũrũ agĩkoma nake mwanake akoma na Bishop ndoi Bishop wĩra ũcio nĩguo ekaga atĩa the following day mwanake agĩũka akĩguthũkĩrwo nĩ Bishop kĩrutwo mũbuto mwanake ũcio akĩnyitwo moko na tondũ Bishop arĩ mũtungu rĩ mwanake ũcio atũrire aiguire ruo rũceke mwanake ũcio arutire kwa Bishop ũcio mĩeri 7 wĩra Bishop ũcio akomaga thingira ũrĩa mwanake ũcio akomaga nena mũkana mũkena ciana na mũkana ngiuga kanitha-inĩ atĩ mũndũ nĩ arakoma na mũndũrũme ũcio akomirwo nake aratũria andũ arĩa aingĩrĩtie thĩinĩ wa kĩndũ kĩu gĩtagwo gayism ti mwanake ũmwe kana erĩ wakeri njoke ndĩmwĩre gayism ĩkuo ĩ kanitha ĩrĩ kũrĩa hunjia ĩrĩ kũrĩa ini tigai gũtinda mũkĩhithaga makiũĩkaine kĩrĩa twĩkaga rĩ tũhithaga nĩgetha tũtigatuehia nĩ marerirwo wega mũno matige kũragana na rita rĩ nĩ ihinda rĩa kũmaumburania mekwo aingĩ mũno gayism na gayism yarĩ Sodom na Gomora nĩ kwaninirwo nĩ waganu ũrĩa warĩ kuo mũini wa rwĩmbo arangenia wĩtagwo wa Steve arori atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngakena giki kĩhiko kĩa rũme niĩ ndikĩũĩ no nĩ ngakena rĩrĩa ngona mũndũrũme umĩte rĩohokero ena mwenzake makĩinũka akuirwo mwana magĩka atĩa ũguo sodomizing nĩ cokete na ĩ kanitha-inĩ na ĩ public-inĩ ĩ irabu-inĩ ĩ kila pahali ũguo gayism ĩkuo no Bishop kuredo mare uri atiriri niki kiratuma uhoro wa gayism wage kuhutia hihi andũ arĩa matarĩ na ũhoti andũ arĩa mena kũrĩ anini ũroka kuhutia andũ arĩa marĩ haha igũrũ gayism rĩ wa mbere hana mũndũ mũka ũmbĩtwo nĩ gĩsponsor kĩna mbia gĩakĩte ngoroba ta ĩrĩa arume nĩ marombwo gayism marombwo atĩa nĩ wangora niĩ ndĩ mũndũrũme ndirĩ na kĩndũ na ndirĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba ugoka kanjira nĩ ngũkũhe milioni ĩno ĩmwe na niĩ ngagũtua mũka ũkandua mũka waku ũguo gayism ĩkuo na gayism harĩa ĩgĩrĩire nĩ arũme gũkorwo me desperate no reke inde mũrie kĩũria kĩmwe ĩnĩ ro imagine niĩ Bishop Kĩama ndwarĩtwo Kenyatta gĩcokio ĩtagwo atĩa mũbaibũ wa na thutha nĩ tondũ wa mũndũrũme gũkoma nani mũkwa wa na thutha tondũ mũndũ ũcio komagwo nake kũrĩ ũndũ manungaga mbũri kana thenge ĩhingĩrĩtwo kiugo-inĩ kĩrĩa tondũ ndũngĩrigwo nĩ harĩa mbũri ihingĩrĩtwo arũme acio mekuo kwĩna anene
kwina hunjia na angĩ nĩ mbia maraheo na angĩ nginya nĩ mahikĩtio na angĩ gwĩta ũhoro wa gayism nĩ kĩndũ riski mũno tondũ nĩ maremenya no ũndũ ũcio wĩkuo na wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na wĩ nginya nyamũ-inĩ twĩtaga rĩrĩ he nyamũ twĩtaga ĩtagwo NGO kwĩ NGO ĩrasupportaga kũrĩa igoti-inĩ andũ maheo kĩndũ gĩtagwo kũhikania arũme kwa arũme already gayism nĩ ingĩrire Kenya na ĩrafeed andũ na mbia yeah. Rĩu mũtungatĩri njũrie atĩrĩrĩ harĩa rĩ tũrĩ o hau ũhoro ũcio ũhoro-inĩ ũcio wa sex rĩ he handũ ũgirio ũhoro wa covenant mũndũ angĩ have sex na mũndũ wĩna period njũrie atĩrĩrĩ nĩ hokaga tondũ andũ aingĩ nĩ moete mũtugo ũrĩa wa urban wa western kana wa ũthũngũ atĩ rĩu makorwo atĩrĩrĩ rĩu to have sex nĩ mathite nginya wĩ romancing kũhũthagĩra karũrĩmĩ gũkĩromance tondũ rĩngĩ akorwo mũndũ akĩrĩ na ngwati rĩ aingĩ mahũthagĩra karũrĩmĩ nĩguo gũkĩentice mũtumia wao karũrĩmĩ kau nĩ gakoragwo gakĩrehe nĩ covenant ĩyo ti biblical ĩyo ũcio nĩ roho wa rĩrĩ wa mũthũngũ ũcio nĩ roho ũrĩa mũthũngũ arehire mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo nĩ pornography na andũ arĩa makitaga pornography rĩ nĩ kũrĩho makorwo marĩhĩtwo nĩ irehaga covenant tondũ gĩko kĩu kĩa mũtumia ũcio rĩ ũrakĩmeria na mũmero waku njoke ngwĩre ũndũ ũmwe gĩko kĩrĩa gĩkoragwo he mũndũ mũka tondũ reke ngwĩre andũ matiendaga kwĩrwo ma thĩinĩ wa ũndagĩtarĩ kana thĩinĩ wa ũrĩa tũthikĩrĩirie nginya psychologist na arĩa mathondekaga nyamũ icio nĩ kũrĩ chemical ikoragwo thĩinĩ wa kĩga kĩa mũndũ mũka ikoragwo ndũrũ gũkĩra maĩ ma acid ma betri na nĩyo ũraigua nginya arũme ũkaigua mũndũ ena cancer ya mũmero nĩ tondũ nĩ irehire nyamũ irĩkũ na nĩkĩo ndĩrerire nginya atumia ona gĩka kĩu kĩa mũndũrũme tigana nakĩo tondũ andũ aingĩ rĩ maingĩrĩte kwa devil worshipper ũkerwo ta ũgĩthiĩ gũkoma na mũndũrũme rĩ no nginya ũmuonge ũngĩkore na period thakame ĩyo wamerio gĩthiĩ kũ tondũ nĩ gĩko chafu na arũme aingĩ nĩ marutĩte wĩra ũcio nĩgetha ũgĩe mbia nĩ kaba ingĩ kua ngue ndĩ mũtheni gũkĩra gwĩka niĩ na niĩ ndingĩruta wĩra ta ũcio acio nĩ andũ akĩgu mũndũ ũraruta wĩra ũcio rĩ kũu ti gwĩkenia kũu nĩ kũririma that one is not a biblical njiguaga anga kifo cha mende anga kuongo ti biblical sex ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa biblical maandĩko mangĩ moiga gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo kĩ no rĩu rĩ ũrakora arũme mekĩte maũndũ mangĩ nĩ ũgarũrire mũndũ ta mbũri nĩ ũgarũrire mũndũ ta thenge inama na gũkũ na nĩkĩo ũrakora atumia aingĩ marahũthĩrwo na thutha kũrĩa nũgũ ciaregire ũgatũmĩrwo na thutha ũcokaga ũkagũtwĩra niĩ wakwa hũthagĩra na thutha nĩkĩ nĩ tondũ wa waganu ĩyo ĩtagwo sodomizing gũkoma na mũtumia na thutha nĩ sodomizing Bishop urauga andũ magarũrwo maragarũrwo ta thenge kufa na kifo cha mende wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo kifo cha mende gĩkoragwo kifo cha mende gĩkorwo ũkome nakĩo maũndũ maingĩ nĩ maingĩ maritũ reke ingĩ these are demonic maroho ma ngoma ma thũngũ wetia ũtwara mũtungatĩri ũguo nĩ gũtũma hiũkĩrwo tondũ rĩu rĩ ũrona mũtumia oka kanitha-inĩ wĩiguaga gweta kiugo ta kĩu rĩ amenya he handũ garagariũragwo gĩthemba kĩu rĩ na mũirĩtu nĩ ahikire rĩ na mũthuri wake nĩ innocent rĩ na amenyerete kifo cha mende rĩ arora mũtungatĩri akona anga ũyũ no ahote kũngariũra agathia ageka ati agaseduce mũtungatĩri no menye thikũ ici arũme matira seduce atumia nĩo mara seduce arũme no marakiuga athuri arĩa mekanitha ti romantic na imwe rĩrĩa twĩ kanitha ithuĩ twahonokire mũno rĩu nginya no anga akorinwo arĩ hatene kĩrĩu rĩ thiĩ ũgerie thaa ici wa kĩrĩu ũrenda kuga rĩu andũ maikare na style ĩmwe nĩ maikare na style ĩmwe tondũ ti biblical kũgarũra mũtumia gĩthemba kĩu atakĩrĩ kũgarũra ti kũgarũra ona sex kĩringana ũrĩa maandĩko ma Ngai maugĩte rĩ gũtirĩ handũ tuigĩte sex ĩragwo anga ng'ania kĩgarũrwo hatirĩ handũ magarũrwo atumia marakĩenda kũgarũrwo makauga nao maragarũrwo nĩkĩ nĩ tondũ media nĩ yũkire na media ĩrĩa yũkire rĩ nĩ demonic makinogire kũnoga nĩkĩ no mĩa mũtungatĩri na tani andũ mekagĩra makonĩa thikũ ici andũ marekĩra nguo hatirĩ na thĩna reke ngũteithie ngũrĩ ũndũ mũndũ wa Ngai nona thaa ici tiga nĩ ithuĩ twekerie mentality rĩ bishop thaa icio ingĩruta nguo thiĩ njaga haha kabati mũndũ wĩna mũndũ mũka wake na mũndũrũme ndwagĩrĩirwo nĩ kũnjindorera wagĩrĩirwo nĩ kuona no thuti ĩrĩa Ngai aheire tondũ niĩ ndaciarirwo na thuti ĩmwe mũtungatĩri ũrĩa kuga rĩu nginya na hiki mathiĩ ũguo marathiĩ na nĩguo o makiũĩ mathiĩ matarĩ nguo ndĩrakwĩrire kiugo kĩa Ngai kĩraugire magathiaga hatarĩ kĩndũ mehumbĩrĩte itina nakĩo noguo nĩguo kũrĩ na ngũcokera oro ũguo tondũ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũkorĩa ũtariĩ na wĩ mũtungatĩri biũ wamũrirwo nĩ Ngai nĩ ũrona mwana kwaya okĩte na aratongoria gĩthomo harĩa na ekĩrĩte ka miniskirt ga simithuru ũthario kaga atĩa kanitha-inĩ ũguo reke ngwĩre ona atumia nginya reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe anake aya mekuo rĩ kana anake aya me youth-inĩ na marahũra keyboard rĩ ti kũhikania matangĩhikania aca no rĩu rĩ amenyerie kĩmama gĩa kani na kĩmama gĩkĩ rĩ no ko kĩrarĩ mũrĩmo kĩroka kĩmenyerete maũndũ motho akũrĩa mũrĩmo ũmenye mahingũragwo nginya na gũkũ kũngĩ gũtahingũragwo ĩyo nĩ njĩra centro ya gũthiĩ kĩoro sim2 ona kana rĩko sim3 ũcio nĩ thĩna wao no ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire ndu ũrĩa Ngai akwĩrĩte gũtirĩ no kũregere tondũ we nowe waingĩrire kuo na mwana ũrĩa umire nowe wahandĩte mbegũ kuo
Na Tony Young amera kaba kimama. Aca tiana Tony Young komera ni kaba kimama ri kaba guikarirwo mucio wagire ri ni kaba ungiikarirwo wina muka waku uri ugurite no riu thikũ ici ri urenda gucama cama mukingo gagithira ri ikuũ cigagithira ri Dio no ngĩũka haha reke ngwĩre mũndũ wa Ngai ngwenda kũheana history ya ma na ĩno nĩ ũhoro wa ma kwĩ rĩmwe ndatungataga maĩ mahiũ mũtumia ũmwe aumire mũrĩmo agĩũka na tũtoyota Corolla Toyota Corolla tũkari tũtũ tũnini akĩnjĩra rĩu ndakũrehera cabi nĩ ici rogubuku-inĩ ĩno maũndũ nĩ maya wambe thiĩ ũndĩkĩrie njoke ngũnengere ngari no ũrĩa ndamwĩrire ndatiga ũtungata mũnene mũno maĩ mahiũ reke nyambe njĩke atĩa njoke naumĩte mũrĩmo ngĩtiga ngari nĩ tondũ wa mũhiki ũrĩkũ tondũ wa mama ũcio no arĩ mũkũrũ kũngĩra ndamĩtigire nĩkĩ tondũ niĩ ndingĩcenjania ũrigithathi wakwa na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gũthiĩ gũkomania na mũndũ mũka nĩ gĩkeno kĩa ndeka cigana ithano ũhoro ũthire thaici tangĩtigwo na maroria rĩu we waregire ngari aroka haha na nduthi ndingĩenda niĩ ndingĩenda kaba ndarĩre aca kaba ndarĩre tondũ reke ndĩmũrĩ ũndũ ũmwe Daudi akiuga kaba gũkua na Danieli akiuga kaba gũkua kũrĩ kũhoya mũhianano no reke ngwĩre ũndũ ũmwe andũ arĩa aingĩ twĩ nao maratengerera mbeca gũkĩra ũtungata na ndũgathondeke atĩ andũ aya othe ũrona haha makĩanga othe mateithĩtio nĩ atumia nĩo mateithirie Jesu no ririkane ndĩrakũria mũtumia nĩ aririe na nyoka na mũtumia hĩndĩ ciothe atũraga ahĩngĩcaga mũndũrũme thaa ici mwana wa kahĩĩ ndarĩ na hinya wa kwĩyarĩrĩria na ngwĩre mũndũ mũkona mũngĩgakorwo nake harĩa ũtarĩ na ũgĩ wa Ngai akwĩre yes ona angĩkorwo nĩ harĩa mabati-inĩ mũkũingĩra ho na mũrĩkanie no finally atarire gũkwanĩka ta mathaa hingo ũguo anĩkaga andũ onake no gĩtharia onake no gĩtharia na ndihithaga kuga ũguo ona angĩkorwo nĩ mũndũ mũkona nake no gĩtharia Kwanja niĩ ngoragwo na ũru mũingĩ mũno nake tondũ maũndũ marĩa aragia ti ma Ngai nĩ ma ngoma tondũ ndũngĩhota gũteithia ngoma wĩra wake na ndũngĩhota gũteithia Ngai wĩra wake Bishop tatuhe kiugo gĩkũrũgamĩrĩra maũndũ maya mo kiugo kĩrĩa ngũrũgamĩrĩra na maũndũ maya kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtua igongona itheru no anyita gũtua igongona gũkomania kwa andũ arĩa mahikanĩtie gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtua igongona itheru na nĩkĩo ndakora mũtumia wakwa na angĩkorwo eharĩirie na etĩtwo ngwatanĩro ndĩmwĩre niĩ ndĩ mũndũrũme nĩ ndaigua nĩ ndĩrenda agĩrĩirwo nĩ gũcokorĩria getha mbere ya kerĩ hau akĩrĩ wakwa kaĩ mũtumia kiugo mũtumia wakwa nĩkĩ kwanũra na ti kũhũra mbara nĩ kĩga kĩu kĩhũrwo mũhũre mbara ya wendo nginya aiganĩre no rĩu tũrenda kũheaga mũthuri tondũ nĩ wareherwo kagifiti ũkamũhe tarĩ kĩheo ndwĩrĩga ũringagwo na kĩgokora mũrarage mũroranĩtie thende ũguo arorete na kũrĩ na arorete niĩ kĩu kĩhiko ndingĩenda nĩ agĩe kĩroruha ona angĩkorwo nĩ maita 20 mũthenya bora no akinya kahinda-inĩ gaku ka mweri ngũhe rũtha ũikare ũguo kana rĩrĩa ndĩrathiĩ ũtungata na mũtungati wamũrĩtwo nĩ Ngai kuma Thursday Friday Saturday wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtheria ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ Sunday kuma Thursday niĩ ngoragwo ndĩ kando na wakwa kuma Sunday hwainĩ nĩ kwanũra nginya Thursday nake hĩndĩ ĩyo nĩ akoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ tũrĩkanĩire kũringana na maandĩko ma Ngai no wĩtie Thursday ndũngĩtia tondũ nĩ tũkoragwo tũhoete kũringana na kĩrĩko nĩ thĩire na rĩu ũcio ti akũrinwo nĩ andũ othe nĩ atungatĩri othe gũtirĩ mũkũrinwo na mũtungatĩri tondũ akũrinwo kĩrĩa mabuataga rĩ mabuataga kĩndũ gĩtagwo ndini makabuata culture na culture ĩrĩa mabuataga matihotaga kũmĩbuata makĩria wanyita tondũ mũkũrinũ ta rĩu for example to mũthĩ ũguo rĩ niĩ ndĩ mũkũrinũ ngĩthiĩ kũgũra na njĩtia njohi rĩ no nginya ndute tondũ ndingĩaga kũruta no mũkũrinũ ga ndingĩnyua njohi anga ndingĩrĩa ini anga ndingĩrĩa mara anga ndingĩrĩa mbũri ĩna thakame no ũromokora mĩtura-inĩ ndũkamba gũkinya hau nĩ tũgũka mũthenya ũngĩ twarĩrĩria ũhoro ũcio wa nyama cia mbũri na kĩngĩ andũ marĩaga rĩu nĩ rũcio rĩ ndiĩ kana tabarĩra ĩno nĩ tũkũmĩrĩkĩria haha ũhoro ũcio wa sex na maũndũ maingĩ nĩ twatha maũndũ merĩ matatũ mũtungatĩri tondũ kũrĩ mataroya atĩrĩrĩ ũhoro wa ngwati ndaneka tabarĩra ĩngĩ na ti atĩ matiũĩ ũrohũrĩra mũtumia wĩ Amerika thimũ umĩte na handũ yakũra Rift Valley akwĩraga atĩa niĩ ndingĩoya mũndũrũme ũtarĩ ngwati na tondũ ngwati nĩ ciathiria tũkĩrehe ũthũngũ rĩ kĩu nĩkĩo kĩratũria thĩinĩ wa kĩhiko rĩu kũrĩ andũ oho rika rĩrĩ ritũ rĩ na rĩa kana rĩrĩa rĩthĩ witũ rĩ na rika rĩrĩ rĩraruire rĩ rĩtiũĩ ũhoro wa ngwati na rĩu oho kũrĩ andũ marerorera makamenya atĩrĩrĩ nĩ aciari a rũciũ nĩ merwo ngwati how important ĩngĩkorwo ĩrĩ na oho rĩu kwĩna airĩtu marenda kũhika harĩa rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ makwanjia tabarĩra yarĩ thabarĩ yakwa ba confirm kwĩnayo kana gũtirĩ okay wambia confirm atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũruĩte rĩ ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ ndwĩtigua atĩ tũraria tondũ gĩkũyũ nĩ ũrathoni na kĩrĩra nĩ ũrathoni niĩ nĩ kĩrĩra ndĩramahe mũndũ ũyũ ũruĩte hũrũrũ rĩ kĩongo gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo no ũrĩa ũruĩte nĩ karĩ kanjahĩrĩria gakoragwo na hakĩa kĩanda na kau atumia nĩ makoĩ aingĩ mũno ti atĩ we ndũgathake nao eterera wone comment iria igũka hau nĩ ũkaigua magĩkwĩra wako na nĩ moĩ bata wa kanyamũ karĩkũ Jeba ngĩciria ndauma tũkaba mũthari ũkũ ĩkonũ babu
nĩ moe baida yayo na reke ngure ũgĩkũyũ witũ ona ũngĩthiĩ kanitha andũ arĩa mararuithia andũ kanitha mandagĩtarĩ nĩ akũragia tũmũruithie gĩ culture kana tũmũruithie gĩthũngũ gĩ culture nĩ kĩ ũgĩkũyũ kana ũndũire ũrĩa tũrĩte andũ acio maruithĩte naguo haya Jeva ngũciria tondu Jeva ngwĩre ũndũ ũmwe ona mũgari ũrĩa wa mũtumia rĩ ona ũngĩgari ũrĩa mũtumia no mũgari ũrĩa dog section ni anga ingĩire twanga 99 ni kũraringana irua rĩrĩa ũruĩte rĩ kana ara justified thĩinĩ wa irua rĩrĩa ũruĩte tondu kũrĩ moĩ ahikitie kĩgu no mĩanga atitio rehaga mahenya ĩyo nĩyo rehaga mahenya nĩ ũkamenya nĩyo rehaga mahenya tani ndĩrenda wĩke mũtumia ũmwe interview o mwetu ethe ngai tu akwĩre wĩke mũtumia ũmwe interview akwĩre nĩ rehaga mahenya age nĩ kũhutĩrĩrio na nĩkĩona mũtumia athia hutio na nja athiaga maita maingĩ gũkĩra ũrĩa arathi na gũkũ nyũmba atumia arĩa mũkĩrĩ hau nĩ mwakĩigua nĩ tũrabatara interview ya gũtũconfirm nĩkĩo tũraugire before ũhikanĩtie kana before ũhikĩte tiga kwĩrwo iti for the road ambia ũthi road testing wathi road testing bora nĩ ũramenya hanĩkeka atĩa ambia ũmũrie tondũ airĩtu arĩa marahika thaa ici tigathirange nĩ andũ maringangĩtwo nĩ andũ mahũrĩtwo mbara rĩu agĩthi kũmũhũra mbara ĩrĩa atahũrĩtwo rĩ nĩ agakwĩra Kamau mbara ĩrĩa arahũraga rĩ we ndũrĩ ũndũ ũrahota ndũndio Bishop ũrenda kuga no mwaka mũndũ ambeke road test road testing ĩna bata nĩ ĩrĩ bata ĩna bata mũno na gũkĩrĩ andũ marauga atĩ anti marriage gũtirĩ until kuga atĩ mũirĩtu gathirange rĩ ona gĩthomo gitũ tũrahikaga irĩtu gathirange thaa ici gũtirĩ gũkora ngiri ĩtarĩ bunje rĩ nĩ ũgũikaranga no twana tũrĩa kana ta kairĩtu karĩa ndĩ nako nyũmba kena mĩaka 5 no rĩu gũkora kuma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ ngiri ĩtarĩ bunje nĩ ũgũikaranga marauga atĩ tugatĩire atĩ nĩ ũraria waganu na rĩu no niĩ ngĩrora otiaganu goja otiaganu acio marauga ndĩraria waganu rĩ otiaganu mũtiriaganu nĩgetha muge ndĩraria waganu kĩrĩa mũrarega nĩ kwĩrwo ma no inyuĩ nĩ mũrehete waganu andũ a Ngai gũkũ gũthũkire kũnyitanĩra kwanyitana nĩ tũtige kũhunjĩria andũ gũthiĩ igũrũ na twĩ gũkũ thĩ igũrũ nĩ kĩndũ gĩtagwo tareka ndĩmwĩre matu-inĩ nĩ tũgathiĩ no ta ũrĩa tũthomaga ibuku rĩa Ngai Paulo agĩka ng'ania agĩka no igũrũ nĩ tũrathiĩ no tũtirathiĩ na njĩra ya mwĩrĩ twakinya igũrũ tũkagarũrĩrwo mwĩrĩ ũguo mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ thĩ rĩrĩ nĩ wĩke maũndũ marĩa mothe wĩriragĩria eni Maandĩko mangĩ mogĩte thĩinĩ wa Galatia 6:16 mwĩrĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩa wĩriragĩria 5:16 wĩkaga maũndũ marĩa wĩkaga atĩa wĩriragĩria na wanyita ũguo twakinya matu-inĩ gũtirĩ gũkomania gũtirĩ anga mũtumia wa mũndũ anga gũtirĩ kairĩtu anga gũtirĩ mũthuri rĩu gũkũ thĩ rĩ agĩkorwo kwĩna mũthuri na mũtumia rĩ fanya kazi yenye umeitiwa niĩ njĩtĩirwo kũhunjia na kũmũhe ũhoro wa ma tiga kwĩrwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana ũgaciarwo na roho mũtheru mũtumia kana mũirĩtu no nginya ũkome na mũndũrũme nĩgetha ũciare gũtirĩ ihu rĩa roho mũtheru na angĩkorwo no nginya ũrute nguo na ũtagani magũrũ na ũrute kĩrĩa wĩna kĩo rĩ ũcoke woe magũrũ igũrũ na wĩtĩkĩre kwenda amũkĩra mwana rĩ no nginya maũndũ macio mothe mathiĩ na kĩ na mbere no ngiuga atĩ twete ihu rĩa roho mũtheru rĩrĩa rĩrĩ mwena nĩ rĩathirire basi we siri Daniel Nduma mũreri wa Mũrori TV na gwa Kũrũria TV no tuthiĩte o wega na hau niho tũgũtuĩka tũgĩkĩra gĩkomo na nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ abatige nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria no ngwĩre atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ kũhana ũguo nĩ gũkorwo gũthakarĩte nĩ ũndũ twĩtĩkĩre kũhutia notification bell na oho gĩkorwo wĩ hau no wende gũkorwo wĩkĩra advert channel-inĩ ici citũ tafadhali na basi tũci hau screen-inĩ twandĩkĩre thiĩ comment section-inĩ twandĩkĩre agĩkorwo we ũrĩ wahũrũrwo twandĩkĩre hau agĩkorwo we nĩ ũhutĩtio nĩ ngwati twandĩkĩre wanahũrwo ndũndio kĩroruha twandĩkĩre hau tũkorwo tũthiĩ na mbere na experience agĩkorwo ndĩrĩtio nĩ ragũkenia rĩ ndũgĩtwandĩkĩre ũngĩigua nĩ ũgũthekatheka ũngĩigua nĩ ũkwenda gũtũ encourage nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ gĩkũyũ gitũ tũrorete ha na maũndũ maikarĩte atĩa twĩna athuri ta ya bata gũtũthomithia angĩ ciana citũ iratwarirwo na irahũrwo wamĩta hũrũrũ na angĩ maratirwo nĩ manyina mao reke maohĩgĩre haha mathi makĩmenyaga maũndũ mangĩ ũyũ ti waganu by the way nĩ harĩa maandĩko nĩ maandĩkirwo ingĩ tũrathoma kuma maandĩko-inĩ na ingĩ nĩ reality cia maũndũ marĩa tũragerera na kũrua nĩ kĩrĩkanĩro gĩa ithe witũ Ibrahimu yes I'm sure however much gũkũ kĩigua wĩ mũhonoku hau makĩria ndũndio wanahũrwo njega wanagariũranio nĩ wakĩigua ũrĩa gũkĩhana maũndũ ona aya mathiomaga na magathiomora ona aya wonaga makĩrĩra kanitha-inĩ maringagwo ona arĩa wonaga matarĩ athuri ũngĩmwĩra iringa rĩrĩa ringagwo na Sunday kanitha-inĩ gũtũhenia nĩ mũhonoku na nĩ atumia nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩre gũ-subscribe na wĩtĩkĩre kũhutia notification bell oho tũtanarĩkia mũtungatĩri amba mahe namba yaku ya thimũ tondũ nĩ njũĩ kwĩnao matangĩenda kwaria harĩa comment section-inĩ ũrĩa ũkũigua nĩ agũkũhũrĩra agĩkwĩre akũigua nĩ akũruma na aruma niĩ ndĩhũragwo nĩ kũthaka niĩ ndarumirwo ngĩmenyera niĩ nderetwo mũciĩ wĩ ngũĩ okay namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415 yeah
M-Pesa irutaga naftali gacanja ndimura gacanja ni baba mutungatiri ni aria na giko ni akurathima ri ni akwira na mbeo ina M-Pesa muikirie no mere mutungatiri agitumirwo ira kiria agitumirwo soda nyie soda irurukaga irathimo igetha tumenye cia mucie na tumenye cia kanitha na tumenye cia roho mutheru ona cia kubunja mathabahu no mundu wa Ngai tiga guthukia kihiko giaku ati tondu wathi na haria nja wa cama na ni wacamite ambe okague mundu uyo hana atia tondu muhunjia ndegukagwira na umenye muhunjia no korwo akiacemani nake taru na hunjia ingi urona haha uyu wa muhunjia na mutumia wa keri anga ni atigirwo niki tondu ucio wa mbere he kindu kia muhutagia tahutitio nakio na muthomage undu ucio mutumia ndakona na mathina mutungatiri ni aria ndu cio reke tombe tukinyie komo hau na subscribe na nituguthi na mbere na tabarira ingi ta ici ni ndu cio hutia notification tondu nitukurehera ingi hena ndereti imbere igutuko tukurehera thutha uyu either muthenya wa rucio kana gutigiria thiko ta ingi igiri uguo no tukurehera ni ndu cio kuma kwa Murori TV na gwa Kororia TV na kwa bottom up Bishop Kiama kuna siri ndani ya duma na bado zinafichuka tukauga bye bye